Marũrũnganire nginya nja ya mũkawa ũyũ kũrĩa marekwo mwendwa wao atũngirio mbara nĩ mũrangĩri atanacoka gũtwarwo gwake mũciĩ kũrĩa arokire gũkorwo akuĩte. Eliud marĩ haha gũkũ ũguo magĩta mũthigari mahingũrwo gate, mauga mahingũrwo gate rĩ, na ena commotion, commotion tũtaramenya nĩkĩ, na it ended up John akĩũmbũrwo njũgũma yake ya mũtwe, agũthirwo njũgũma ya mũtwe nĩguo ĩronania. Twenda atiriri ma imenyeke uria mwana uyu ahurirwo na uria oragirwo, kwa maana nduthi ndio ilianguka, sijui akadaiwa shilingi 50 na watchman, sijui hapo kwatokea maneno, kijana anataka kumpiga, ndio naye watchman kamgonga na rungu kwa ajili ako ndani. Famĩlĩ ya Kinuthia ĩrenda kĩhoto kĩao gĩkinyanĩrio na ũthuthuria ũkĩonania atĩ mwana wao akuire thutha wa kũgũthwo mũtwe na kĩndũ gĩturumbaru. Postmortem ĩronanirie atĩrĩrĩ, ĩrĩa tũrekire iyo ĩrekirwo nĩ Dr. Ndegwa, inyuothe ngwĩciria mwĩ Dr. Ndegwa, araugire atĩrĩrĩ, Dr. na nĩ oĩkaine mũno, angĩagitĩirwo hĩndĩ ĩyo ateng'erio thibitarĩ ndangĩrĩ mũkuo. Ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo nĩ aikĩtio ngono nĩ borithi, famĩlĩ ĩretigĩra kumwo kĩhoto kĩao kuona ndĩrĩ na ũhoti wa kũiga wakiri wa kũmacirĩrĩra. Justice yume amatwĩre atĩrĩ, nĩkĩ gwathire gũkũ, ainũkirie atĩa, ainũkirie atĩa mũciĩ, tondũ nĩ ainũkirie mũciĩ na akĩigwo itanda-inĩ rĩ, na ndica ĩkĩhingũrwo rĩ, na redio ĩkĩgwatio rĩ, tũrenda tũmenye what happened, what happened in this place. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabuku kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.